Matura ma Mwireri, Kagaa na Bahati mwena wa Rumuruti niko gũtuĩkĩte gĩtumũro kĩa nyamũ cia gĩthaka na makĩria njogu, ũndũ ũrĩa kũringana na aikari mareheire hathara nene. Mũingĩ gũkũ Rũiga ndũraraga toro kumana na mĩhang'o ya kũrĩra njogu ici, makiuga thĩna ũyũ wothe umanĩte na wagi wa rũgiri rũnyitu rũrĩa rũrigicĩirie mũtitũ wa Marumanet. Ni ũranyona ũguo haha njekehete ũguo, manie ndagũthaitha ndũraga mũtitũ, nyumagira thiaga mũtitũ thinacara ngoima kuo thaa 8 cia ũtukũ kana thaa 7 ngoimagario ngainũkio, nigetha nyamũ ici tugerie kũrora tondũ nĩ iratũninĩire mboco na nĩ ininĩte minji, nĩ ininĩte waru, rĩu tũtigarĩtie o mbembe tu. Tũroria mũtongoria ũrĩa ũngĩũka oke atwĩkĩrĩre thitima nigetha na ithuĩ tuone toro na tuone irio cia kũrĩa, tondũ nĩ tũgeragia kwĩrĩmĩra tigania nyamũ itũthĩnagia. Ndĩrona ũrĩa tũgũteithia andũ aya nĩ kũmekĩrĩra fence ĩno ya thitima na nĩgetha njogu cihote gũikara kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũikara, citige kumagĩra gũkũ gũthumbũra andũ. Ningĩ andũ aya nĩ tũkũmekĩrĩra matawa maya ma solar nĩgetha makahotaga ũtukũ gũkorwo makĩhota kũrora kũrĩa na njogu icio iraumana, makahota gũkorwo magĩcirora na njĩra ya mwanya. Thĩna ũngĩ ũrĩa mathumbũrĩte kwa ihinda iraihu nĩ wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthingithia ikĩro cia ũrĩmi mwena ũcio, namo maĩ ma kũnyua magũraga ciringi 5 oro mũtũngi. Ũragia narĩ korwo no twĩkĩrĩrwo mĩberethi mũciĩ nĩgetha mũndũ okĩrarĩ akahingũrĩra tũmaĩ twake akahota gũthiĩ maũndũ make. Iko gũkũ tuona mademu ũguo tũkũragia nyanya citũ, tũgakũragia akorwo nĩ mboga icio, tũkahotaga kwendia, mũndũ agakorwo na kamũgũnda gake ũguo rĩ, no tũkene mũno. Andũ maranyua maĩ mena gĩko na andũ aingĩ nĩ marwarĩte mĩrimũ mĩingĩ mũno, tondũ nginya rũĩ rũrũ rwa Ewasonyi rũrĩa rwarehaga maĩ matheru nĩ rwathũkirio nginya nĩ andũ aya mahũa, na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Ũhoro ũcio nĩ tũkũũrora na njĩra ya mwanya. Maugĩte no mende maririkano nĩ ũtongoria mwerũ ũrĩa ũkũingĩra thutha wa gĩthurano, gũkũ na watongoria makĩranĩra kũnina thĩna ũyũ. Gũcagũrwo rita rĩrĩ maria ma atĩ nyamũ ici itigatũrĩra rĩngĩ irio gũkũ mĩgũnda-inĩ, wamwĩria mũgĩcagũrĩtwo nĩgetha mũgatũrehera thitima rĩ na mũtũrehere maũndũ mau mangĩ rĩ, tuhei matoci nĩgetha ithuĩ ta raia rĩ, arĩa twĩ gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mwireri rĩ na rĩa Kagaa rĩ, tũkĩgerie gũkontrol nyamũ ici tondũ no tũciendete. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.